Mwiroreri wa Metha ya Kagoni, hi, uri mwega. Ndirakunyita ugeni haha channel-ini ya Metha ya Kagoni in another very informative show with our one and only Dr. Susan. Riu ni atuikite part of this family and we are so grateful kugia na Dr. Susan nego to have this information for free, making it so available to us nigetha tuthome na tumenye maundu maria maraturigiceria. Ungicokia maitho na kwanyu ringi gicagi kiria wikaraga kana gicagi kiria umite kana haria wikaraga urore micii 10 iria ikurigiceirie ni ukuona ati o mucii ni uri mundu nyuaga njohi, either ni muthuri wa mucii ucio anyuaga njohi akarara akihura andu kuu mucii, kana mūtumia wa mucii ucio anyuaga njohi akarara akirumana, kana mwanake wa mucii ucio, kana muiritu wa mucii ucio, kana even unfortunately ugakora the entire family ni ranywa njohi, father, mother na anake yake na iritu wake. It is so common especially nowadays thini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu. Na kiuria kiria nie ngoretwo ngiuria ta Monica, of course onawe ni ureyuria mundu anyuaga niki, Kamau witu anyuaga niki, Mwangi witu na niguo tumutharire na miena yotheri anyuaga niki, ng'ani anyuaga niki, mwana wakwa anyuaga niki na niguo ndimugeretie njira ciothe. Now that question we are about to get an answer kuma kuri our one and only Dr. Susan Gitau. Karibu sana dagitari. Thank you muno Monica. Nguga atia niguka Metha ya Kagoni na ngaigua riu ni ndiratuika part of parcel of Metha ya Kagoni niguo no ngatho ndinacio nyingi muno na kwinyia kuingi tondu wa kuhe opportunity no, and we are so happy to have you. I think uhoro uyu tutironete mundu uratuthereria wega taru riri uratuthomithirie uhoro wa personality disorders iraingirire wega muno ukona ng'ania witu thino uyu niguo muriaga my sister thino uyu niguo muriaga kana you know you're able to put now nikituma mundu behave the way behaveaga. So thank you so much. Susan, njohi. Njohi, I think no niroraga andu aingi gukira uria mirimu iroraga andu. Niguo. And it's such a cancer in our society itu. Na riu ona ni rigithitio uria gwikwo. Riu njohi ri guku gwitu tuikaraga ni twatuikire ati tuguraga gikeno, tutitikitie ati Monica no tuthi handu nawe na tukene hatari njohi. Koguo undu ucio ugituingira kuma kahinda na tukiuga o kahinda turaiga from the 80s niho tuonire surge ya njohi ciambia kuingira from the 80s. Njohi cistari ho riu gukiambia kugia na irabu ni iratuika ndi ta biashara. So uria kurathie turona atiriri ni ta community no yitu tui biashara yothe ni kuiga kirabu, ni kuiga irabu na irabu citiaga customer, ugacoka gukoka gukagia njohi ingi ona tithime ona tutiramenya kana ni njohi thio kana ni ndu ciranyuo na ndu aitu magakorwo mine maundu maingi marathie through na matiwe kusolve. Koguo andu aingi makorira njohi-ini no ni he kaundu kangi twitaga monkey see monkey do. Monkey see monkey do riu tumitaga social learning theory. Uria andu marerorera makona gugikwo ri nao mageka. Ciana ici ciraciarwo cirona aya anga gwikagwo uguo, so they learn because of what they are seeing from their parents. Yes, and all those significant others aria me society-ini na gugatugirio muno ati kindu giothe muno na TV ni hena gacohi, mundu wothe oneka ta make it in life hena gacohi, mundu wothe oneka ta hena gacohi. Koguo ukona ni ta mara associate gacohi na maisha mega. Advertisement no agiciona uria cihana. Koguo thina twinaguo na tiri twinaguo ni kuneneha urathio kineneha na ni ukuneneha muno wahota gukinya handu turigwo tugwika atia tondu njohi na ndawa cia kurevia haha twikarite nawe thi research iratwira yongerekete na
gikiro kiiguru muno bururi uyu witu wa Kenya as a whole no tukiaria horo wa community itu ri tukona in the early 90s how 95 90 to 95 ri niguo kire njohi ciokite ciari na maratathi andu ingi macitaga ciura. I don't know whether you are aware of something like that. Ciura ciari njohi ciekagirwo maratathi-ini masachet-ini wakigirira thiri giikaraga thi gikana ta kiura cietagwo safari ken hindi yo agado ciena maritwa weird nicio second generation nicio icio na no ciekirwo maratathi-ini koguo meaning ri hatina expense ya cuva koguo njohi ni yokire na yari raithi muno na ina raithi riu ni matwitaga tukunia kiura tumaritwa tatu na njohi uriria yokire no njuge ni yanyirwo na njira nene muno central to tuonaga ta kuria athondekagirwo ta yokaga kurorerwo Kenya central we uhiu wayo na kiri tari gukwira ugakoro kurorerwo na kuma hindi ni gukite njohi nyingi muno na koguo ria turario horo wa njohi uguo etagwo njohi ni kuhayohaga mundu na ta Kenya twina thina wa kuohwo ni njohi koguo we do have a problem we can no longer be like the proverbial ostrich ati tuikie mutwe tuge yito wakwa daranywa ri ndikire na thina hakuna huwezi sema hivyo if you're not affected itoria kwera hindi ya HIV if you're not infected you are affected yes. Ako tu oranywa ni mutumia waku uranywa kana mwana waku kana jirani yako brother kana jirani yako Dr. Susan turi anini ri he mawira monekaga mari mawira very prestigious wira ta wa banker wira ta wa accountant waigwa mundu arutaga wira na Kenya Science kana ucio ni engineer kwa ndege you know mawira macio they are still very prestigious no ugakora ng'ani ari ni afutirwo kwa brewery or rather kana kwa wakinae nundu wa kunywa njohi mundu wari na a very promising future mundu wathiete ngathi wega muno thiini wa career path yake ugakora ni afutwo to date ri wa mukora gicagire ona magego maya ma mbere ndari tondu riu wanyuire akinywa nginya icio rauga second generation ukaigwa mundu ngiri ni mwandike kundu fulani no pesa ciake ma akirihwo mweri imwe citikinyagia mweri 3 thukuru ndakarihira ciana ndari irio akagura acinyita uguo ni kunywa warimu wari wira wahetwo gitio muno thaici quite a number of teachers ukaginya kirathie muriu mu atumanywaga niki that's the question I'm asking myself mundu angenywa erigwo guo niki undu wa mbere tukuga ni atiriri Monica uriu ni murimu na ithwe tuga ni murimu wa meciria no riu uyu ri ndukunywa muthi unyitwo ni murimu ucio ni uri ngathi iria mundu ageragira na tariu guku Kenya ri turerwo atiriri dawa ciothe cia kurevia tungicibanga ri iri itudinite na twikite mathara fiu ni njohi njohi ni number 1 igacokwo ni baki tene miaka iyo ya 2000 tuigaga cigarette nitweherire thigara riu ni njohi turiga nihi namba imwe ni njohi namba igiri handu hari twa thigara ri tugaga tobacco tondu riu thigara nita cianyihire no indo iria cirahuthirwo baki ciretwo smokeless cia gwikirwo kanua ri ni nyingi muno nicio nyingi ko tutingiuga cigarette riu tugaga tobacco niyo ya keri ya gatatu kuthirwo Kenya dawa ya kurefia ni fangi na riu menye fangi ni irigo no ni ongererekete research irekirwo na ni nakanda na rate iguru muno ugicompare hindi yo 2000 na riu fangi like 90% that high ni ongererekete muno kuthirwo kwa fangi waima fangi tugathie dawa ya kanya andu aingi ni mareganaga ti dawa mira kaida kau karari kuo kwari mira giza arele rugo kire muguka ni very potent na damage ira muguka ereka na hihi turigia kahinda twaririre muguka without due respect on scientific
wone damage ĩrĩa mũkaĩkaga twaima he mũgũka rĩ he ndawa ingĩ andũ maraigino mũno ithuĩ tũciĩtaga cia kũhuhia ũkaigua kwĩna andũ egũthiĩ ngari-inĩ ĩrĩa yakwa arute betũrũ ahuhie arĩo betũrũ kwĩ angĩ rangi ũyũ tũhakaga paint the thinner itself akagucia ekũmĩkĩra gatambaya nginya akagucagia arĩo he ciana ici twĩtaga cia street ena glue ĩrĩa twĩtaga ndoco mamĩtaga ndoco kana mangata ĩyo nayo nĩ very addictive icio nĩcio twĩtaga indo cia kũhuhia na nĩ cirahũthĩka mũno gũkĩra ũrĩa andũ mareciria ndwara ici twahakwo rĩrĩa twathiĩ kũrutwo ndawa rĩ he nyamũ tũhakagwo nayo ĩtagwo acetone nĩ kũrĩ andũ marĩo akanungĩra ũguo arĩo ekũmĩkĩra gatambaya methylated spirits ĩno sanitizers cirokire hĩndĩ ya covid waigua he ciana nginya cianyuaga nĩgetha marĩo tondũ ĩna very high alcohol levels in it koguo ici inhalants nĩ tũraigno no kũrĩ groove ya andũ imahũthagĩra twaima icio inhalants rĩ tũgagĩthiĩ ndawa ici cia kawaida ithuĩ tũciĩtaga prescription drugs ndĩrarĩ handũ ndĩretĩtwo seminar ya atumia we aingĩ ACWA atumia mekũhinga o 1,000 ngĩmera rĩu tondũ nĩ ndakinya rĩ ndaigua ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe no kũhe ndawa ndũĩ Monica niĩ ndarutĩirwo ndawa na niĩ background yakwa nĩ ndĩkĩrĩ na nursing ndawa itoĩ cia ruo niĩ ndiciũĩ mararuta kũ bagi-inĩ no mandĩkĩire hatirĩ mũndũ mandĩkĩire ndarutĩirwo ndawa hau ndarũgamĩte podium ndareheirwo ndawa mĩthemba ndawa cia ruo mũtumia ũcio ũrĩa ũnganĩtie aya angĩ rĩ akĩona ndiranyua anjĩria atĩrĩrĩ rĩu mwarimũ witũ rĩ oya ĩno ũtukanie na ĩno na maĩ maya wone mũtwe gũkira o rĩmwe niĩ ona ndirĩ mũtwe wanduraga ona ndiarĩ handũ no ndamenya nĩ kĩrĩa gĩtũmire njuge kũmwarĩria tondũ people are addicted to prescription drugs atĩ tondũ nĩ tũgũikaraga haha nja nĩ tũpredicted twahota kũgĩa nĩ riũa twĩrane meria gaka tondũ nĩ ũthire kũra mwanjuĩrĩ na nĩ ũkũrĩo nĩ kĩũngũ reke merie anga tondũ nĩ tũrathiĩ ha nĩ njĩkĩrire iratũ ndaihu nĩ ngũturwo nĩ magũrũ reke nyue tũtawa rĩu atumia prescription drugs maiyũrĩirie bagi-inĩ na ũmenye gũtirĩ ndawa ĩtarĩ side effect yayo rĩu rĩ nĩ ũnyuire nĩ ũndũ nĩ ũturirwo nĩ haha nĩ ũnyuire anga tondũ mũgongo nĩ ũratura nĩ ũnyuire anga tondũ rĩu ũgakora prescription drugs are being abused na mũno ici cia gũtũma andũ makome tondũ nĩ nemirwo nĩ gũkoma tondũ ndĩna thĩna wa meciria nganyua ndawa nĩ ngũnyua gatawa ngome no thĩna wa meciria ndũrĩ ũrathira ndũnatuĩka treated na ndawa icio cia gũkoma imwe mũndũ nĩ atuĩkaga addicted to them koguo prescription drugs nĩ ndawa tũretigĩra mũno nginya ingĩ cia ruo very strong na nĩcio tũranyua niĩ rĩu tondũ nĩ tũrathima ndawa cia kũrevia ndĩrathimire mũtumia ũranyua ndawa ĩno ĩretwo tramadol na aranyua ndawa 20 mũthenya ũcio ũmwe 20 nginya muscles ciake cithirĩte biũ tondũ the side effect ya tramadol na aranjĩra atanyuĩte 20 ĩno tũramũtwarire rehab ena mĩaka ĩyo enayo ena addiction ya tramadol ilibidi tumpeleke rehab tondũ ndangĩhota gũtiga function rĩu kona ndawa ciĩkwo prescription nyingĩ andũ mararekwo marĩ twaima prescription rĩ ndawa ici ingĩ rĩ andũ maciĩtaga hard no niĩ ta addiction profession tuga ndawa ciothe nĩ njũru no nĩ ũndũ wa purposes ya gũtarĩria cocaine heroin ecstasy mad drugs gĩcagwo GHB gĩcagwo speed psychedelics ciĩ gũkũ Kenya andũ maigaga gũtirĩ ũmenye icio ciothe nĩ ndawa cia kũrebia na twĩnacio kũndũ kũrĩkũ gũkũ koguo rĩrĩa tũrarĩrĩria njohi tũraiga nĩyo namba ĩmwe kũhũthĩrwo kinya ndagĩtarĩ ũnjĩre kana nĩ mathũni tũkarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ those hard drugs rĩ rĩngĩ a man or rather a partner ũrenda gũkũ introduce into these drugs na rĩngĩ nĩ aramenya we hardliner rĩ ahia condom nĩ ĩrarĩcwo na drugs ici once you have sex with this person you become hooked into the drugs ona rĩu we nĩ wamĩkĩra waiga condom angĩ matirĩcaga condom matikagĩra condom mamĩkagĩra on their organ
riu makaingira mundu uguo koguo riu weri ukambia kuiguaga hi undu ucio anga ni uragina no nduramenya ni drug urekirwo na imwe uko ni done 2 times. Third time you are hooked. You are looking for the drug yourself. Oh no. That has been going on for a while. It has been going on for a while. Koguo ri twacoka haha uhoro wa njohi tukoiga atiriri njohi ituire kuo miaka na mikaka. Ona ibuku Bible ni twiraga njohi ni ituire. Njohi ndirakia ciaria ko ni maraikarire muno to marakuire. My father died in 2020, my mom in 2022. Na makiri andu mari na miaka yao na ni matwiraga atiriri traditionally hindi ya aciari ao ri no kwari njohi. No njohi matwiraga yarugagwo igaikara wiki 3 igikahia. Kuri arugagirwo ri umuhagiri ni oikaine no na no kuo kungiarugirwo na ikaraga wiki cigana 3. Icio ni thiku 21. Na njohi o ndianyuagwo uri aranyuo riu yanyuagwo to kwari na itumi. Na ni matwiraga he andu matangianyuire njohi ona kungiekirwo ona kungikwatia kana atia matingianyuire njohi. No he andu makinya space fulani ati angikoni tani Susan na mwana wakwa ni akinya wa kugimara hideo ni ngerirwo no ngude ti kunywa ndio aca ukude ka mwana koguo control njohi tuire kuo no yari na control na koguo ndiathukagira andu. True. No ri tuoka guku turiri twatwikire njohi riu tumikireire tario ona gukira irio ndu ko mundu kunywa njohi agikuria akaria 50 akanywa ngiri na murimu uyu wapagiriria kahora na andu aingi makiambia kuingira matimenyaga ati undu ndirambia wahota kungaruruka na haria mbere kugutire muriu ni ndona miaka 25 ndutite wira wa njohi guthondeka riu ndire ndona muriu njiraga atiriri ni ndanyuaga ngagia na thina wa riu akwiraga ndanyuaga ngene ndanyuaga to he andu ndonete makinywa mahanaga wega ndanyuaga hihi ndige maundu maria mathia mutwe ma ndindika muno matige kundindika muno ni megukuhe itumi ngurani no riu ithue tugithomera riu twerirwo ndu wa mbere uriu ni murimu wa meciria na ndu e urona guku mena thina ucio uriu tungimathingata wega twi Kenya mutwitaga assessment kindu 47% ni makona thina wa meciria mirimu ya meciria ndi makoragwo nayo no ndionekanaga andu monaga uriu kukuria mundu ambia kunywa njohi ri tugaga ngave ya mbere ya kwambiriria ri ni riria ndakwira Monica ndugikundi tiga kunywa mai kunda kanini so ino ni guku introduce first ni hora meet njohi nduri wamenywa maisha maku uramenywa environment ino twinayo iroiga atia birthday yaku ya miaka 18 Monica urege kunywa na niguo ndumanyuire ndirona handa ku introduce koguo that one ni experimental we already experience njohi no Susan arandindikiririo uri tondu ngunywa akero wa miaka 18 twakirirwo Kenya ni miaka 18 ni hondu baranyuira nyua so uka experiment experimentation iyo yaku kurigana na area experience yo kugia na experimentation iyo wahota gukanaga kunywa njohi maisha maku niki experience kana unywe haya kumbe ndari na thina na ndiroi kumbe kanyamu gaka ni kega koguo kuma stage iyo uthi the next stage na turoiga experimentation muno ikoragwo i peer pressure ikoragwo i curiosity nima ndanywa njohi ino ni gutira shyness nima ndanywa njohi ino ni gota kwaria mbere ya andu nima ndanywa gacohi gaka ri ni gota kwendeka ni andu acceptance ni mekunjitikira koguo haha ri ni experimental stage waima hau he aria megutiga aria mathi stage wengi mathia social riu no social ri ni haria nduranywa daily uranywa tu kwina party ni December ni Christmas reke nywe ni birthday yakwa reke nywe ni Easter is social na hindi uranywa ri uranywa tondu wina andu mwinao
Koguo ti njohi urathi ukanyuira gwaku nyumba na ti njohi uraiga handu ni ukunyua uranyua only socially. Stage ino yendaga riri ndirenda muni accept. I'm part of you. I'm part of you. Ndirenda jigue hype iria iukaga na kunyua kuu. Mundu anyua iguaga ni kuria kanyama, ni kuina ndasi, ni egwika ati. Koguo ni associate na indo ingi ndiri iki socially. Koguo hena friendship, hena obadiness, hena undu wiho. Ru socially ri urakinyua nigetha ugakionekana wina ari angi no gakioneka nima ni ndironire wira, nima ndi mwandike, nima hana ta ari angi. Riu ri socially ri Kenyans aingi moigaga they are social drinkers. No ithuĩ tweka ũthuthuria tũkoragwo me social. Waima social ũgathi ya gatatũ. Ya gatatũ ni very interesting. Tondu ya gatatũ ri uranyuaga wikenie riu uranyua tondu ni urenda gwika undu utangika utari muriu. Ako ni boss wakwa ndirenda guthi kumwira kiundu. Kiundu. Tumitaga instrumental stage. Koguo njohi twikaga instrument ya gutuma wike undu utangika kawaida. Ndira kuhura mutumia wakwa. Ni ekumenya ni wamba kunyua. Ni ekunjitikia. Ithe ndaranjirite ati aira. Ndiramuonete na faragu. Ndiramuiguira gikaikia kanua na ni akakinyuirwo. Koguo iratwika instrument ya gwika undu utangika we soba. Ino instrumental stage ri ni very delicate state. Tondu waigua undu mwega ri promotion ndaniga promotion icio ni aretirwo athie ni urathi conference ya ngaku kenywe ni undu mwega ongeru hi na suri mamu anyu ndaragikuire ni undu muru nguriro. Koguo iratwika instrument ya gucope na maundu maria ndarathie na recreate. Koguo good news and bad news no ndinyua either way ni no ndira no uranyua. Riu stage ni no haha ri ni haha instrumental ino instrumental ri riu ukakora ni uramenyua more frequently than area social. Social uranyua go December birthday very rarely. Ora no ni ona mieri 3 nduririkanaga ni kunyua go njohi ona orocio no athirire. Koguo si kitu unafanya unaendelea na life yako wega. No ino instrumental ni ura associate maundu maria uragerera monika ni urekira njohi ho. Ndakena njohi, ndagia gitwanda njohi, warumwo njohi, wira wandituhira njohi, wira wona kawira utarari nako njohi. Koguo ni atwika instrument and part of your life. Then woime yo instrumental ugathi stage ya kana tumitaga dependency. Dependency ni hari ari ukinyete atiriri tondu ramihuthagira ta instrument haha instrument ri ni kinyete handu ati wokira ruciri you cannot do without it. Na ni uthi afengi gucaina kindu moko matangi gicaina ni ura mainainire no mwaha guthe toti macokane stabilize uthi ucaina. Dependence ni ati you are depending on the alcohol to function. Nikio mwarimu okaga kirathi anyuite kiroko ni guthomithia mwage uira agaguthomithia mathabu ukanyita kila kitu atanginyua ndangithomithia. Na ndio kani uri wa notice ati arimu aria manyuaga ni mendetwo muno ni ciana. Yes, ni uri wa notice ka undu ka tondu nginyagia mena a lot of fun. Matire area serious area tondu njohi ni rutaga inhibition. Inhibition ni riri ni kumenya ati riri mama ndiagirwo ni kurugama haria kwariria andu tondu tiguo njagirwo ni gwika. No wanyua njohi uguka guku kirumanaga ugithumanaga guku guothe ugikaga atia tondu inhibition ni yeherire. Nikio muthuri heagwo turugano ati okaga akaruta kiga ciana ciho agathuguma nyombo ndari no horo ona ndari hau inhibition hatakiri ni njohi. Njohi ria mundu anyua he maundu ikaga andu ingi matari mamenya atondu wahe opportunity no ri reke ngutaririe. Mundu akinyua cuba ya mbere ya njohi you are in control. Tutiregaga in control ona no ugie ni ndoimira wira ni Friday ndirenda ngere haha nywe kamwe nywe cuba ici igere tu nyinuke baada ya kazi. Ya mbere akinyua in control ona ngikora
airitu aria maikaraga kou iravu meendagio na ndari na wira wao ona rĩrĩ riu amekaga atia guku githitio mararehe mukingo guku andu aya kiri andu oru biu ona ndangĩkuhĩrĩria harĩa marĩ ona ndangĩenda ũhoro wao tondu hakiri ciake bado cirio first beer second beer ndirikanaga professor watuthomithagia dictionary agĩtwĩra mundu uria next to you becomes 15% more attractive. Ucio next to you muhiki uria kuingirite ukona ki no arika ria su after beer igire kwa aya nena dimpo kairetu aya na kairetu karia nigatuika kairetu koguo ni atuika more attractive 15%. Ukioya third beer urathi uluzete control ona ni ukumwita ukaikare haha muriganie ukiugaga enderio. Fourth beer desire yaku ni thire iguru tondu inhibition ni eherire koguo wina desire yake kuonana kimwiri nake yareho niki ni njohi. Musuba wa gatano ona ndukioire rumu ni woire rumu na twiragwo atiriri heka phrase andu in the field of addiction mathekagirira muno rimeraga alcohol does not make you do things better, it makes you less ashamed of doing them very badly. Alcohol does not make you do things better. It makes you less ashamed of doing them very badly. And that is the truth. Koguo ni ugithi hari ocheze we hakiri cia bwiru irakwira game ni Arsenal na Manchester umeweza no muhiki ni amia nduri undu ureka we ni mbeca araca ona rake na muno hindi yo wikigwa tondu na gutikiri undu munene mbeca cia toho no riu hakiri cia kwira ati uchezete mwena we ukira riu ri njohi hindi uranywa he maundu mangi macenjagia o ugigakinya haria haguthi hau ndathie ri orio ongerera njohi ri nduika we wanathikira ukaigua andu maingira makome very calm yenderia calmly no uria maranywa ri tugaga ni staircase voice ithia na stair magathi mahuyukite riu makoya ni undu gukoragwo na rwimbo ni ti rwimbo wa njohi ri matu makuri ni mabagia kura na tariu Monica ono keri na thimu riro taiguaga wega ri do you find yourself shouting wewe sikuski kwa nini ru tondu reciria wanirira ni koguo the same concept no wataraigua tondu raigua ri ugeciria andu othe matiraigua koguo voice yaku gacianiri tumitaga staircase kabata riu andu makambaniria kwaraniria tari kwina haro kirafu in the same space mataramenya uria njohi ireka mwiri waku. What do you mean? Riu ndorete haria no mwanake oyo angioya guoko uguo ahana ni arenda kunyonia ka ndagitari rwa mwena uyu ni nguona tondu na ki peripheral eyesight koguo ni ndirona kamera no angijikira guoko uri ni ngumuria ukugaga atia tondu wake ni ndirona peripheral eyesight mundu anywa njohi ahanaga barathi ya ngomu ona iyo ikora peripheral ndekuona riu mwena na mwena na tatua mundu ucio ni ku drive na ndarona mwena na mwena nikionaga riu mundu akirugama akagutha metha drinks ciothe cigaitika niki ndekuonaga mathi kuria yuraino mathondekirwo kanyamu kega athimithie wega urakora arathima ndarota guthimithia wega niki hakiri ke nicikanire ni aremirwo njohi ino riu turanywa no gacohi gaka turanywa riu tukerwo atiriri he maundu maingi macenjagia uria kunywa njohi ri nginya muhihirie waku ni ucenjagia uria kuhihagia niki tondu njohi uria ingira thakame-ini yaku ingira mwiri-ini waku ri ithia ikaingira nda yaingira nda ikambia gutuika absorbed to the blood system na njohi yaingira uria urathi gukuhiriria small intestines niguo njohi nyingi iraingira mwiri waku na mundu ndariagwo maguru gutuguga kana moko kana mwario mundu ariagwo hakiri nicio iriagwo koguo tukiuga you are drunk ka wi muriu ti moko macio guoreka kana gutuguga ni hakiri ireirwo ciaremo ni gucoordinate tondu njohi ino ni kinyire brain blood barrier ya hakiri ya brain yaku ri njohi ni ikiraga na ikaingira ni kuingira ikakira wega muno koguo mundu muriu ri
Hindi yo ngimweka assessment emureu wira muiganu ekwirwo partially insane. Partially insane. Ndari sawa. Ndari sawa hindi. To mitugo mikire ya maundu tuthimaga meciria maku, behavior, emotions yaku ukona ni ira affect muno ni njohi. Na koguo hindi yo ri we mureu ri nikyo mundu erago don't drive. Don't drink and drive. Tondu we have you are not okay. Yeah. You are not okay. Ha mundu nekaga maundu maingi moru muno in that state. Yori. Nikyo muthuri ahuraga mutumia muriu. Na no ahurwo nake. Mureu raithi muno. Kana ahurwo. Ni amahuragwo. Arirage. Riu ni dependency. Tuma dependency ati riu no ambia ku depend na njohi ku function. Koguo we wona mbeca no ngioya ngirithi. Ndingiciria kindu kingi. Ni njohi. Njohi. Ndarihwo mucara. Njohi. Ni njohi. Na riu njohi uguo roiga ri. Ithuĩ tuthomeire uri gutuga gutiri njohi ngarange. Njohi ni njohi. No kwi njohi riu ciukite. Itaramenyeka exactly what are they. Kuri andu mokite manyua nyamu mareta kidaki. Kiregura. Gitu. Njohi ciho ukona ni radio raithi muno nigetha andu mahote guthii na mbere na gwika atia na gucinyua. Tareke ngurie mundu no ature stage ni mwoguo ta ya social amwita social drinker. Mundu no ature stage ni wage ku progress to the next stage. Kuri andu me hau ni ndi mama omwe witu ona mungimweka ta ndanginyua more than 2 bottles ona mumugurire njohi hana atia ndangikiria hau nake ndaguranagira na ndaguragirwo. Anyua njohi ici igiritu na ti daily. Acha ni akumenya riria kunyua maybe once a week. Na ndagikiria hau na mwiki atia hakuna siku hata moja ta. That's a social drinker. But riu rika riri riukite ria thutha ri maroka mathiite riu makoima riu dependency tuti turakinya mwisho. Haya ni ngua dependency ni hatu. Acha bado uko huko mwisho. Ati we have dependency ni tuge ni ura function urahota guthi wira bado mutumie kuo bado ni urahota kurihira twana fithi o ukinyuaga no uri dependency yurakiheo warning letters kuria wira-ini yureko ati ugathie the last stage and the fifth stage tumitaga compulsive. Riu haha chemicals are running your life. Haru njohi ni wera kwira ukira kanyu. Hani kuona mundu agithi kwirutira muthuri mugima fiu athi kuhura kirafu. Nigetha heo. Uthambia. Ti kuheo maria iria ciratigarire ri. Ainikiririe na ni rucini tene muno. Yeheire wira wa guthikira. Athie kirafu. Akainikiririe tucohi. Tucohi tondu riu aga kuinikiriria. Haha ako ni ari wira. Wira ni wathire. Mutumia ni athire na ciana. He's totally wrecked. He's wrecked. No menye ogwa marathiire to ni mamuheaga a kind of control. Umenye no ogwo murimu uraneneha. Ko murimu urathi wikurukite kuneneha muno. Ura progress at a very high rate. Na hani ho wigwa murimu ni atwika suicide. Ani meyuraga. Na tirimwe kaneri ndiraigwa ri meuragite. Ndu makoiga sati njohi ni kindu arekirirwo. Nikyo maciria marathukire. Ni njohi yo iramuheire depression tondu ndegimetikitie njohi ni stimulant. But njohi ni depressaga the central nervous system. It's a depressant. Koguo riria mundu ria gukwiraga athire staircase ni rikanire. Ukimugikaraga nake ri o muikarite hau akinyua ri stair no yukaga ningi ikurukite ningi akawahorera ningi agakira akoma niwa ona ni gukoma hau. Depression ndikigiri in the central nervous system. Riu haha ri ndu wa notice no muthi handu muri anyue ambie kurira. Ambie kurira. Wa muri wale ne koiga cucu wao ni yakuire. Kana mutumia ahuraga. Miaka 20 cucu ni yakuire ni hindi ararira. 20 years. Kindu giki kire riu ukari ni depression yoka. Yarehwo ni njohi ino. No ririkane ri eguthia kunyua gucaria ki. They are buying happiness makiuga. Uragura haraha. Mukiuga ni sherehe. Ena program twinao ya community. Ya tura teithia community understand level yo riu.
Na niĩ tũgĩthomithio tũrathomithirio nĩ andũ acio metagwo Colombo plan rĩ. Makĩnjĩra Susan nĩ ũrutaga wĩra mwega kwanyu Kenya rĩ. Mokire magĩtũtwara harĩa Glee Hotel. Niĩ nderĩtwo Kiambu Road raini ĩyo yothe ndaretwo na baa cigana. Kuma hau Glee Hotel raini ĩyo yothe nginya harĩa ofici yakwa ĩrĩ Thĩndigua ndare outlets cirendia njohi. Kana nĩ bar, kana nĩ supermarket ũtare nĩ cigana. Ngĩcoka ngĩrwo warĩkia gũtara ũguo rĩ, ũngĩhota ku interact rĩ, ta ingĩra kĩrabu kĩmwe ĩ, ũrie mũndũ anyuaga nĩkĩ. Just do that. Ũndũ wa mbere niĩ ndamakire nĩ number of outlets, tondũ twerirwo tũciĩte outlets to ti bar, tondũ outlets ici cia kwendia andũ magĩthia ona nĩcio ciarĩ nyingĩ. There were so many, it was confusing. Ũkarigwo no waheanire nginya rũtha wa nyamũ ici ciothe ci ngũrũ in one space. Irabu cigĩrĩ nyingĩ gũkĩra supermarket ciothe, pharmacy ciothe, hardware ciothe, irabu nĩcio nyingĩ. Kana harĩa harendio njohi outlet nĩho haingĩ. Andũ aya magakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ stress ndĩ nayo. Na koguo njũkire haha njeherere stress, tondũ na ndainũka stress ĩrĩa ĩkũu rĩ, koguo niĩ njũkire kũnyua njeherere stress. Ũkamũria atĩrĩrĩ, koguo to nĩ ũkoretwo ũkĩnyua rĩ, stress tuge nĩ yagithirire. Akwĩra sa. Ũra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru rĩ, malaria rĩ. Ndũkĩheagwo ndawa. Ndũkĩheagwo ndawa cia malaria rĩ. Wanyua thikũ 3-4 rĩ, wathiĩ gũthimwo rĩ, ithe ndũhonaga ĩ. Kai we stress ĩno keta kĩrĩ yahona. Na nĩ ũkĩnyuaga cohi. Ithe ndũtũrĩte ũnyuĩte. Rĩu hao gagakũria atĩrĩrĩ haiya. Koguo njagĩrĩirwo nĩ kũnyua, ndamwĩra githĩ ndũkũnyua nĩ stress. Koguo ĩno nĩ ndawa ya stress. Ũraga kũhona nĩkĩ. Andũ aingĩ matiũĩ atĩ wanyua njohi ũwikenaga mwĩrĩ waku to a point ona ndũngĩhota kũdeal na stress. That's the reality. Rĩrĩa njohi yaingĩra mwĩrĩ waku, andũ aingĩ meciragia rũciinĩ njohi ĩgakorwo yumĩte mwĩrĩ. Njohi ndiumaga mwĩrĩ na ihenya ũguo andũ meciragia. Mathara marĩa ĩgwĩka organs ciaku. Andũ aingĩ wanyua njohi wĩ young, ũtarĩ rika rĩrĩ ritũ, nĩ ũkũnidi at least 3 days mwĩrĩ waku gerie gũcoka normal. Kidney ciaku, liver yaku, capillaries ciaku cigacoka normal. Thikũ 3. Thikũ 3 na hĩndĩ ĩyo tũraiga wĩ young 25-30. Wĩ afaragwo ũguo. Hau ũguo you are young. O ũrĩa ũrakũra noguo mwĩrĩ waku ũgĩaga na ũritũ wa kũruta njohi. Nĩ ũgũikara thikũ nyingaingĩ. Na andũ aingĩ matiũĩ njohi ũgĩkunda ũguo rĩa mbere, andũ aingĩ matahĩkaga nĩkĩ, tondũ njohi nĩ poison. What do you mean? Njohi akĩrĩ poison. Google that. Njohi nĩ poison. Na nĩkĩo majority ya andũ manyua, their first reaction, the first time, ta nĩ ũrũria mũndũ wothe wanyuaga njohi, ndatahĩkire ma, tondũ system ya mwĩrĩ yamwĩrire poison nĩ yaingĩra. Ũmenye wakunda njohi, akorwo nĩ ũkũnyuĩte ndawa cia ARV, akorwo nĩ ũkũnyuĩte ndawa cia mũtwe, akorwo nĩ ũgwĩkĩte atĩ, your liver stops doing everything else. Ĩga focus ku eliminate njohi from the system. Koguo ĩrũgamagia maũndũ mothe. And ĩrutaga only 1 ml of alcohol in 1 hour. Ati? Only. 1 ml? Kanyamu kaigana atĩa? Kanini mũno tondũ gaciko ga cai ke 5 ml. Yes. Ndũkĩcaria 1 ml hau in 1 hour. Koguo njohi ĩno ĩngĩkoragwo ĩgĩka atĩa? Ĩrĩ o mwĩrĩ-inĩ. Kai. Na nĩkĩo andũ aingĩ mena alcohol-induced diabetes, alcohol-induced hypertension, alcohol-induced cardiac. Mathĩna ma ngoro maingĩ mũno no matiũĩ. Agĩire diabetes nĩ kũnyua. Na agĩire hypertension nĩ kũnyua. Na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ na ED, erectile dysfunction, it is at very high na rĩu. Na ndĩrona no ũruta mũrĩu wĩna ED acoke athiĩ nyuithie ndawa icio cia menyuithagia. Hathiaga atĩa? Ũkĩmwambatia. Nĩ ũkwambatia raithi mũno, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũrĩu ũkĩnyua ndawa icio cia wĩra ũcio. Na nĩ wĩbanĩrĩ na ciendagio irabu. Andũ arĩa maciendagia ũgĩkenie mũtumia ũyũ wona nĩ mũthaka
on the second bottle no wona ni muthaka 15%. Riu ri the third bottle no wona no muikaranie akana ari mutigithire na ari muthire rumu ni wakenda kuruta wira mutheru ukira wagetia gatawa combination hiyo nikio marakua in the line of duty sana ati mundu ni hypertension yameragia dawa na njohi ati hiya dawa ni shiha njohi akameria ani ni guhona ni people are joking njohi damage ria ugikari kaba ngi ucoke in fact kindu kiria muri wagaga ni clarity ya meciria ona wi mugi atia ona wi na kio kihana atia mundu athia akiluzaga that slowly by slowly and surely slowly and surely nikiororaga mundu karigo kai uyu ari graduate eni ndagithirire ugukwira kahora slowly but surely graduate yao njohi takiri mwalimu aijui hivyo Monica ako kindu jitigirite nie ni njohi na rutondu society ni kindu accepted koguo andu meragwa atiri hihi ni ngukuruta uria ukunyua kindu tuthitio wira muru muno gathondekithia mwanake miaka iyo tukamutwara all the right na gastabilize na kagira na andu magakena muno ithi akimwira riu tondu ni urahoni ndenda ngurute uri nyua njohi na ndurinyua icio uranyua njuru na ki ithi akigura kireti igiri cia fia akirehe nyumba akimwira riu turinyua o hwaini twarikia kuria kanyua micuba iri na niiri ndirenda gukubundithia uria urinyua njohi mwanake wakwa relapsire fully tondu ithe ndara understand concept ati mundu ni murwaru ndungimu expose to any type of alcohol ti brand mataga we na njohi mena allergy very bad allergy na riria hutia no ku relapse but the story was so sad because mwanake ucio athire akinyua finally he committed suicide. Oh no. In the name ateithiru ni ahindi akamini akiteithie murio kumuruta kunyua njohi. So that last stage ri ni stage ikoragwo inditu muno he muriu tondu akoragwo rejectetwo ndangiaria handu social respect wiri wathia handu macakaya muriu kana te kurugama we tuikare heria uriu ha iwe security teheria yo ha ria njohi ha riu yumaga gitio everywhere ni uri hera ukire ni getha urie tunagukire macakaya hatire social respect hatire yuraga mundu ucio ni amenwo ni andu ao ni amenwo ni society si andu ao kwaja ndu ni marakaraga muno no matiramenya mundu ni kurwara arwarire no yuragire meka maundu maingi moru muno ariu acio na maundu maria umageragira materagwo the public domain matamenyaga ruri ni undu wa interact na ariu muno muriu akokaga kwira riu uranjira ndikanywa ni ndanyitirwo kia hinya kamurie we ukanyitwo wina miaka igana 55 anake manyitire hau ngiuma ndi muri makindwara mabebe-ini makindikiria na riu ni ndigitiga kunyua. So men are being sodomized and they are quiet. Koguo riu ona arongerera riu ni undu wa kironda giki ningi arawagire akawanywa times 2 na uria aranywa toguo egukinyitwo makiria riu ona kuri andu kirabu mathia kwirorera mamonene uroima aru mamufuate o maranywa tu mai na turemu ni hau tutiryo tutai no ni arebanga tukinyite hau. My God. So njohi ino iroka ikarehe maundu maingi muno micii mingi ina undu tureta incest irarehwo tondu we mami wa ciana icio ni warirwo wacokire kwanyu brother ciaku ni ndiu ciku ni twana twaku turakinyia miaka 9-10 watanguka na wao tondu ni inhibition irio twirire ni eherire koguo ndarona uyu ni mwana wa mwari wa maitu nari ndara it's shameless ni ria ugire shameless ni akumurikiria na nduri kundu kumutwara na muikara kuna no guciarwo mwana ungiku ona ithe wa mundu ni akurikiria mwari ni undu wa njohi njohi itakiri thoni ona kaigana
It is one of the worst. Ni kiundu gicenjagia family negathira. Gwi kindu tuninite ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ. Ona gũkũ mũraiga atĩ rĩu kwĩna one parent family. Rĩu ithuĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ kũrĩa gĩkĩte Monica rĩ, nĩ tũrerwo mũno tweherere kuga rĩtwa single mother. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tũrathire handũ tũrathomithio. Gũkũ tuthiaga nja. Magĩka example yarĩ hũthũ mũno. Makĩrehe mũtumia na mũthuri wake. Makĩmoria mwĩ ciana cigana, makiuga twĩ ciana 2. Ngurubu ĩno twathomithagia gũkĩrutwo andũ erĩ. Yanga makĩrwo twatuoya nĩ aciari aku. Makĩũrio we tondũ nĩ mũciari waku wĩna how many mothers do you have? Akiuga 1 tondũ ithe na nyina marũgamĩte hau. I have 1 mother. Akiurio so you are a child of a single mother. Akirora akiuga atia. Ni ũrĩa mami eri aca we mami ũrĩkũ ũmwe. Koguo you are a child of a single mother. Ukona nĩ achanganyikirwo. No reality nĩ atĩrĩrĩ. All of us are children of single mothers. Gũtirĩ mũndũ aciarigana double. Onako nĩ ũrĩ twin sister. Ti ũcio nĩ tataguo ti. Onako wĩna mama mdogo. Ũcio ti your mom biological. Koguo we are all children of single mothers. We are all children of single fathers. Kĩrĩa tũrarehe out ni parents. Atĩ twatuĩka niĩ na mzai twĩ haha, we are parents to our children. Rĩrĩa mzai either akua kana ehera rĩ, nduĩkaga one parent family. Yeah. I'm still a parent. So ciana itireragwo na singleness, cireragwo ni parent. Na parent, yeah. Na nĩ tũrona parents me ika one parent and the homes are stable. Na ciana thrive. Na no mũgomwe na 2 parents, no ngui ĩkoragwo kũndũ kũu. Ikwaharaganire. Wona personality iria twaririe hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ikoima na personality mangĩ atĩ no nginyanagia mathiĩ thibitarĩ. Tondũ wa chaos iria monire kĩ mũciĩ ũcio. Kũu nĩ tũreo tũkawi. Tondũ angĩkorwo nĩ gũikara kũu nginya wakĩũragwo rĩ, nginya ciana ici cigakĩũragwo rĩ, tondũ nĩ ũrakĩra tũkorwo twĩ parents rĩ. Koguo rĩu nĩ ũraigua tũkĩaria ũhoro wa one parent family. Na family ĩyo rĩ, ĩna one parent rĩ, whether is male or female, hena challenges iria cikoragwo ho. O ũrĩa even with 2 parents, nĩ kũrĩ challenges iria cikoragwo ciho. Twacokera hau haha ho rĩu rĩ, tondũ nĩ njokire gwitũ na ciana ciakwa rĩ, nĩ ũndũ nĩ ndĩrorire kwa mũthuri wakwa rĩ, na niĩ nĩ ndĩ thĩna wa rĩu nĩkĩo ndĩraigatirwo. Rĩu nĩ tũraherio tũkerwo atumia matirĩ na thĩna wa rĩu. Ayayaya kahinda-inĩ gaka rĩ. Atumia nĩo niĩ nĩ ndĩrona atumia mũno. Arabu he ũndũ nguga at this point in time. Niĩ nĩ ndĩramaka mũno atĩ aciari nĩ maretigĩra ciana ciao iria ciĩna thĩna wa rĩu kana wa ũnyui wa ndawa. Mũciari akwĩra atĩ rĩu ngamwĩra ndĩramũrehe gwaku gwĩka atĩa. Ngamũria nĩwe mũciari ngamwarĩria atĩa, ngamũiguithia atĩa, ngamwĩra ko nĩ ngari ya mũgũtha rĩ, nĩ ũngĩamũtwara thibitarĩ. Tũtingĩgĩtire nginya ambulance cianyu cia Red Cross mũmũtware kũ thibitarĩ. No rĩu wĩna thĩna ũcio wa rĩu ũkinyĩte hau, no nĩ ũraremwo nĩ kũmũ approach. Koguo na ithuĩ aciari twĩna thĩna, tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũ accept atĩ twĩna thĩna. He andũ ndĩraririe nao maigana ũna, ngamwĩra ũguo ũrandarĩria ũhoro wa mwana ũcio waku ndimuonete, so we out of the country. No ũguo wandarĩria, I'm telling you free of charge, mũirĩtu ũcio waku ena thĩna wa rĩu. Na level ĩyo wanjĩra na mũikarĩre ũrĩa araikarĩra, no ũguo mũrerwo nĩ wa njukuu ũcio mũrehei na hinya twĩka assessment nĩgetha tũgwĩre tũkũmũtreat atĩa. Mũciari ũcio aikarire after 2 days akĩhũrĩra, tũrarire na baba wao ĩ, tũroiga ĩhĩanga we nĩ ũranenehia ũhoro mũno. Aca ndakinyĩte hau. Ndakinyĩte hau? Ndakinyĩte hau? Tũrahũra mwaka. Ndakinyĩte hau. Thitiko iria mũhiki ũcio amekire kwendia kila kitu. Indo matigĩte, o me manju matigĩtigĩte indo. Akendia ciothe. Endetie makanyua.
na andũ eho ahikagia tondũ nĩ ũhikanagia mũhiki ũyũ no manyuaga throughout na ciana ikaheo warning mwera cũcũ na guka mbeca ciatũmwo cia irio akanyua ciana imenye kũrĩa ikunyua ciĩbanga. So by the time now they are coming back, the disease is progressive. No kunene murimu no kunene hari uranene. Akorwo rari stage 2 riu we 4. Riu agioka angena HIV. Oh no. Angena hepatitis, angena ki. Riu murathondeka so many diseases. Yeah, out of ignorance ya muciari kwa accept ati mwana wake ena thina wa urevi. Okay. Susan, no nyende muno gutaukwo mutumia unyuaga njohi. Now away from Muthuri, when mutumia atuika an alcoholic, what happens? Mwiri wake, the chemical composition ya mwiri wake, maundu maria gukorwo akiingiria namo, traumas iria acquire o akinyuaga njohi. What happens to the children ciana ciake? But mwiroreri reke twambe turugamire o haha tu, then we'll go to the next part ya mutumia unyuaga njohi. But Susan, for now, addiction ya alcoholism ni murimu ngihonwo? Eni ona for real mundu acoke formuna ona no gwitire mundu hahuke akwire uri ari na andu ao ni moigaga ni aragia akwire niguo ona wa muroro ukanjira aca we ni uratuhenia andu aingi makihonete muno andu aingi aria mena rehabs guku ni recovering alcoholics aria maigite rehabs aria riu mahona makaiga rehab as a part of ma maintain kuhona kwa na mateithie ariwa ria angi riu kaigwa mundu 20 years sober I've been there few 25 years taruri ni mundu giandikite Facebook akajira ni Susan guku recognize as part of my journey of recovery ni nitaririkana ati ndamuthondekeire mathare no ndirikanaga na akakwotera ni haria twari nake no ria ndamuteithirie koguo ni mahonaga. The answer is yes. The answer is people yes. do recover. No ratwirire mathare ni kuri rehabilitation tondu rimwe mundu ni igwa rehabilitation and you're thinking of thousands of money. Shigoro tondu ndinakwira ni chair of all the rehab owners in Kenya. I'm the current chair. Twetagwo APRAC. Addiction Prevention and Rehabilitation Association of Kenya. Kogo currently twina rehab 190 something aria majoinite. Rehab ni nyingi no aria me kireni gitu we around 198 acio na ni tu supportagwo muno ni nakada niturutanagira wira muno na nakada to nio maturegulataga na ni ndirera andu muno ono gicaria rehab thie website ya nakada urore andu aria accredited aria mahetwo marua ni nakada tondu mundu araikara kanisa-ini ngumikithia kahingura agathi handu akaigura nyumba kahurira andu akagia ni rehab ndari na githomo na ndari na program koguo rehab cie goro rehab iria cia mbere kuhingurwo in the 80s, early 80s, ni ari cia Catholic Diocese of Asumbi. Na nikio igwa cigitwo Asumbi. Koguo nio mari ya mbere. Niho riu ithue tuokire hindu niguo ndari mathare. Niguo twahingurire ya keri ya mathare. Ya mathare. Na hindi yo twari only 15 beds. We could only take 15 beds. No riu ici 15 beds ya twikire ni cia tumia. Wodi ingi yari hau igikirwo 45 beds ya rume. Koguo riu ni kuri rehab ya tumia na ya rume Mathare National affordable. Teaching and Referral Hospital. Troika ni affordable todo it's in a government institution. Wina SHA ni gukikurihira some amount hena iyo gukiriha. Dikiri as expensive as private rehabs. So cieho koguo treatment eho. Is it enough? No. It's a, okay, dikwenda kuga it's a drop in the ocean to exactly kai. No, it is exactly it's exactly that. But ni uratwirire ti cases icio the cithiaga rehab. Itio the mathiaga. Tukurigana na wona ura tugire ngathi cio riu. Taru mundu uyu wi haha instrumental. Mundu uyu angioka tumwike outpatient intensive. They don't need to go to dependency. Ni mahota
makarivas. Alright, so mwiroreri ndenda twambe turugamire hau for this part, but remember we are coming back with part 2 ya alcoholism na muno tukirora mutumia we na thina wa alcoholism, we na murimu wa alcoholism. But for now ndenda Susan atuhe namba yake ya thimu gwirire tukiambiriria mbere yo tigite muthuri ucio waku ni kunywa njohi. Yes, ni akugiite, ni akunyiritie, ni arite nginya mbeca cia thukuru cia ciana, endetie nginya ng'ombe uragurite. Before you leave him, try one more time. Na ndirenda waranirie na Susan nigetha akwire whether there is hope for your husband, your brother, your son, your friend. Is there hope for them? Mbere ya umatiganirie wikitie mokore, try one more time. So Susan, tuhe namba yaku. Namba yakwa ni 0737 730 117 na tugitagwo Elewa Ulevi Consultancy. Mwaigua ritwa ri Elewa Ulevi oguo ndungiriganirwo consultancy. Perfect. Haya, ino ni metha ya Kagoni mwiroreri na ni Monica Kagoni.